wega ni gwikara mitambo-ini Inooro TV no tuthiite na mbere oro wega na nitokinya hindi ya ndereti ya muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi turacera kuria gicua-ini kaunti ya Lamu turore ward ya Bahari. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Juma Maina. Uhoro wa Lamu gutina uru ndo mario hau na thayo riu tukiaria uhoro wa Bahari ward twari uhoro wa tutaoni turiku kana itu matura mariku niguo andu magitaukwo wega. Bahari ward tauni cia gutara na tauni ya mbere tagwo Mpeketoni iri yatharikirwo mwaka wa 2014. Mpeketoni tauni thini wa ward yaku? Mpeketoni town. Mpeketoni ni division ward ithatu riu riu ritwa Mpeketoni ri umire hau tauni ka center ka center gitagwo Mpeketoni town. Kwi Mpeketoni town, kwi Baharini, kwi Kihogwe, kwi Likiamu, kwi Kilimani, kwi Umoja, riu icio ciothe ni tauni. Kwi Kiongo mjini hiyo ciothe riu ni tauni cia thini wa ward yakwa. Yari kwari na ward ithatu thini weyo yakwa uhoro wa devolution utanoka riu hindi uhoro wa devolution wokire ni ciatukanirio riu ikinenehe gituka ward imwe nene muno iyo ya Bahari. Riu nikio ina tauni icio ciothe. Aya thina uria munene tui muno thini wa ward yaku kana mwena ucio Mpeketoni ni ugitiri nitone gukoretwo na tharikira ciganona ciegi ugitiri kana ciumanite na itoi cia Al-Shabab. Ugitiri daikeno hana atia? Wambere no njoe mwanya uyu gucokeria mutongoria wa bururi Uhuru Muigai Kenyatta ngatho cia mwanya niundu hindi ria twahurirwo ni twamakaire thirikari nene na ni mokire na ihenya na ni matuteithirie muno. Kuma hindi iyo uguo tuthiete tharikiro ni cithiete cinyihite tondu kuma mwaka wa 2014 mwaka ucio ni kwari na tharikiro nyingi muno no uria guthiete miaka ithiete ugitiri ni urehetwo wa kuigana na no tuge maundu ni macenjetie tondu thaici tutirarara mutito no hindi twararaga mutito no thaici maundu maria maraiguika ni maundu manini kana tukaigwa ringi kinai ni moneka kundu kuna no matiri mahota ringi kuhura uria matuhurite. Oguo no njokerie thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta ngatho muno ndu thaici ni kwega. Riu ri tukirora ugo ugitiri ni ugirite gucoka ucoketio niki hihi ni borithi mongereirwo kwina matawa ma ugitiri kana ucoketio na njira iriku ni maundu mariku mugacirithite ma ugitiri? Maundu wa mbere ni kurehwo kwa security. Thigari ni irehetwo ciarehirwo nyingi nginya kuria andu metigagira gugithire kwa mutitu witagwo Boni ni kwarehirwo jeshi nyingi na ifaru nyingi muno ituraciurura kou na ciaingirire mutitu ucio wa Boni Forest uria ekinae maturaga tondu mahuraga magacoka ku kunu kwenjetwo marima manene mehitha kou mihunguru-ini no hindi jeshi ciokire ciahotire kuingira na kubomu kou koguo aingi ni moragirwo na aingi makiura koguo gukorwo me hakuhi na ithuĩ nigetha mahote guthii na mbere na gwika maundu mao moru ma uraganire ni ukoretwo nyihite tondu nao ni mekite atia ni makoretwo riu morite. Ningi Mpeketoni tauni gukihurwo kwari na andu munene muno no ni twacokire tondu ni tauni yakwa ri twacokire tugikira mbeca tugikira matawa street light na tugikira kabro koguo na thaici mundu wothe uroka kou ri ni akoragwo kioneka na akimenyeka no hindi ni kwari na andu manene muno koguo maundu cio ni maundu maria tugeretie gwika maria matumite thayu ukorwo gicoka thini wa Mpeketoni kana thayu coke. Hindi ria kwari na tharikira icio muno ni kwagire na curfew kana andu makerwo mutigakirie thaici murinja thaici andu no muhote guthii utuku curfew ni yeherire? Curfew ni yeherire. Curfew ni ari njega muno kahinda kau tondu ni atuteithirie kunina wikinae no uria yathire ikarite ri ni andu ni mathire makihinyirikaga mwena-ini wa biashara koguo ni acokire kininwo koguo thaici gutire na curfew no mundu ni akiraga we mwene kwi mathaa utangigithie ukiume Mpeketoni uge woka Mombatha no tuku koguo thiku ici maita maingi andu mathiaga muthenya no bathi no ciumagaragaio. Thigari ni ciumagaragia bathi kuma Lamu cigioka Malindi na Mombatha tondu hau hegatagatĩ mutito munene muno uria mahuthagira gwika ati ku no uga bado mundu ndangithie maguru utuku kana mauga utuku mundu ni uguthie ni ugucera andu maceraga gutire undu tutekaga ugitiri ru wisawa ugitiri no tugere ni mwega. Ndenda turore horo wa budget ya county ya Lamu ni tona ni murarugamite na mukarega kuhitukia budget na we we chairman wa PC kana wa committee ria rugamirire mathafu ma budget ni wa county yo niki kiratumaga murega kuhitukia budget county ya Lamu? Wabere county assembly ya Lamu
kana county assembly yothe hari eri ini wa bururi ni koragwo na kamati itago kamati ya budget. Kamati ni ko ya na hinya wa kurora proposed budget ile yare hone governor na ni mari hinya wa gucenjia at least percentage mu thini wa budget iyo riu thino rio rari kure gwito Lamu na governor witu ni ati wona twareherwo budget iyo twacenjia hanini kuringana na uria turona kwagiriire to ni de murugamiriri wa wodi ya bahari uria budget ya thondekwo no nginya ndimirore na ni nyone kana mbeca ni ciekirwo haria ciagiriire aikwa andu marenda bara kana marenda mai kana ni dawa irendeka so ni no nginya ngodi hau nigetha hote gwika atia go prioritize maundu uria magirwo gwikika tondu riu aiko ni thibitari turabatara dawa makiria na madagitari no riu ngirora mbegitoni thaici ukinito priority iria iheagwo ni maundu mangi matangihota ringi guteithia andu koguo stand off ile rari ho ni ati ithu ntonyithire budget tugithie thuru tugicenjia kuria turona kwagiriire kwi mbeca citwaragwo gwa council of governors tutiri rutaga ire wira uriku kwi mbeca ingi cia county policing iyo ni mandate ya thirikari nene horo wa borithi na kinaki koguo mbeca iria tuna ciikiritwo citagire gukorwo ci hau ni turutaga tugekira maendeleo-ini no riu nake governor na andu akiri makona ringi gutiagiriire koguo twamucokeria budget iyo nigetha sainiri akarega gwika atia gusaini tondu nirenda no nginya demand ciake ciike atia ciikirwo hau. Aya tukirora budget ya county ya Lamu di kana hihi ihana atia to tunaga budget cia county ingĩ ukona ati mena budget nene gukira mbeca iria maraingiria na igoti Lamu ni kuhana uguo Lamu ni kuhana uguo kwa njira imwe tondu budget nene gukira igoti ri kwi mabata maingi muno mukienda gwika no riu mabata macio mothe matingeiganira thiini wa budget iyo koguo ithuĩ turora kuringa mbeca iria turaheo ni thirikari ni nini cio na iria turarogota no nini no riu turora kuringana kuma kwi mbeca iria twina cio ri nicio twikaga atia twikaraga thi tukacigayania ta riu mwaka ũyũ turekirire mirioni 800 icio nicio cigũkorwo cigithie thiini wa maendeleo no mbeca itiganaga no tuhuthagira iria twakorwo twina cio koguo mabata ni maingi muno na kwi wira muingi na maundu maingi tungiongerera mbeca kana thirikari nene ingi tuongerera mbeca no riu tuhuthagira budget iria twinayo tukaiganiria tugakigayana nigetha tutigekire miradi tutangihota gwika ndio wa wagi wa mbeca ndivyo wagweta thibitari cikorwo na dawa na indo ta icio no thibitari ya Mpeketoni ikoretwo na thina muno kwaga dawa arigitani gukorwo mari anini ni atia ureka kana hihi thibitari iyo hana atia rigikeno kana atia ureka kuona ati gutiri hindi gakinya dawa cia githini wa thibitari ya Mpeketoni ucio ni undu umwe uri ukoretwo ugitumanie na governor wa Lamu tukorwo tukiuranwo tondu niyo wanjuria thini wa budget ni twagirwo kuhe indo priority kiria ki muhimu riu ni ngika budget ni njikaga kindu gitagwo priority thibitari ya Lamu ya Mpeketoni na mathina maingi muno no ni twicokagia tondu twathie thibitari ingi itagwo King Fahad ya Island kuria kwi kabira iria ingi ni tukoraga thibitari ya kuu ni kitwo maundu maingi mega no thibitari itu tukona ni thiete gikaga atia ikirekagiririo tondu thaici no make ugithie thibitari ukue cuka waku uthie ukare thibitari wathie ugakora turathire turakora ndagitari aria meku ndagitari arahuthira internet gwika operation na atumia ni makoretwo magikua muno ku na twana tondu riria mundu ukuhuthira internet gwika operation ri ni kuonania mundu ucio ti qualified kuruta wira arahuthira internet gwika operation riki itondu ndari na githomo kiria kigirire koguo ni kiria ngoretwo ngirwirira muno ni priority na nikio maita maingi ni turakorwo tugika atia tukihigicana na governor tondu ni njui njitikitie dawa na madagitari nio magirwo guka mbere riu kiria kinene ndirire mheshimiwa we ni we MCA wa ku thibitari wiri ni mbeca utarona kana ni uteithio kana ni kigitari kuo kiria ingiuga ri mbeca ciikuo tondu budget iria iriga gukorwo ikuo ri ni kwagire mbeca nyingi muno ta milioni 17 tugiaka gugiakwo mucari thaici ri kwina mbeca cirariho milioni 8 ciraka ruthingo riu thina urokira atiriri priority we iria ni ndiraheaga maundu makwa ri executive ndui nio mathia kuhingia maundu koguo one me ku decide kiria me kwanjia nakio kana no meherie mbeca haha matware haha tondu kiria nyonaga magika maita maingi ri ni metagirira nginya ringi kahinda gathire wona gathira ri mageka supplementary budget aiko wekirite mbeca cia dawa na mariri na kiri cikeherio
magekore o marenda koguo ni thina ure ndina guo na executive ni mararemu ni maraga go prioritize maundu maria magirwo gukambere dio kana ni maksudi kana ni kikira tuma meke uguo mheshimiwa gekeno twaria ri thibitari ya Mpeketo ni ina dawa ado mare ko operation na internet bado ndagikeno na tudi wiki yathire turathikire atumia ri riu gwikwo atia ni atia kungikwo riu we ta mheshimiwa wa Mpeketo riu ni ta MCA wa Bahari Ward thibitari ni huthagirwo ni andu ingi muno kuma nginya wodi ingi kiringi ndakuria gavana na deputy wake ri ni kahinda ni gakinyite mambie ku prioritize maundu besha ciekuo nie ne njikiraga besha no nie tini thiaga gwika atia tini thiaga ku execute riu besha icio ngugo na ndaikeno turari hawa tini mutaratara wa gutwara dawa thibitari yo kana arigitani ni turekirite budget ni besha cia dawa na maundu maingi maria magirwo gwikwo thibitari no gacokera ngauga atiriri riu dio kana ni goodwill gutari tondu riu besha ni cigukorwo ciho no gakora maundu maria marekwo ri ni mangi maria matari na bata gukira ki gukira riu indo ta dawa na kinaki riu kire ni ndirathi na mbere na kuyurira ri ni priority iheo indo iria ciagirire aiko ni dawa besha budget ya hetuka dawa iguru cia kuigana budget ya hetuka ni kwandikwo madagitari qualified na riu wiro cio wothe wa kwandika na kurehe dawa na kiri ni wira wa executive ni wira wa kono wa kuhetikia budget no gabe budget ni budget aya kangethe kuma Malindi arori ati migunda yawe temere ikaheana title deed ri oyo ni thina ungi wiho tondu ni tuonete ta gutari na goodwill ya gavana wa Lamu kugaya migunda yo tondu uyu ni mwaka wa kana na ni matwirite ni megutugaira migunda yo ni ugite ni kugaya migunda yo no ru nigetha migunda yo igayo ri no nginya gukorwo kwina budget ya ritariri iraumire ya ciringi milioni 5 witemereire cie thiini wa Mpeketo ni nyingi muno na mbeca cio itingigana no twakimuria kauga mbeca cio ni kuigana tondu ni areterera ni kuona survey kuma national kuma thirikari nene no ithu twitikitie ati koni kuri na goodwill kuma hindi ria ingirire nginya thaa ici ni tungihotete gukorwo tuthimite migunda yo riu ndingihota kuga thimuri tondu mwaka ono wa mwisho twatigia mwaka omwe tuthie githurano no bado ona gutire nginya mbeca cia kugaya migunda yo aya tukirikiria na njira nguhi ndenda wari uhoro wa mutaratara wa Kenwind kana guthondeka hinya wa thitima ndenda wari uhoro wa andu kuri gucompensate kana andu mekugunika ati aria me hau haria mutaratara ucio ngiro nukoro ugithie na mbere ariria na njira nguhi uhoro wa mutaratara uyu Kenwind ni muradi wa bilioni 21 na ni muradi ndahetukirie we tondu urekika thiini wa ward yakwa thaicå ranyona haha turari kwa National Land Commission tondu ni makinyite handu mena gazettement nigetha makiheo PDP riu stage ire tukinyite PDP yo kamwira yumite thiku 60 ni tuguikara thi na investors cio nigetha tuhote ku negotiate kwaririria ni mbeca cigana andu mekurihwo koguo muradi ucio ni muradi mwega na ni njui ni tukuiguanira mbeca iria andu acio magirwo kurihwo koguo ni megukora makigunika andu ni megukora makigunika na njira nene muno tondu ni mekurihwo mbeca ndero mathaa maitu ni mathira no witagwo baba Uhuru na witagwo Jomo wa Maina mutaraini atia na mutongoria wa bururi baba Uhuru ni kahiga ko kare kanini ndina mutumia ni junior andora ndamugeithia muno na andu a Lamu pia ni mamugeithĩtie muno koguo jitagwo Jomo baba Uhuru Uhuru kahiga ko kare kanini ni mutarainwo na president wa bururi uyu wa Kenya aca no kumwenda ndimwendete ni undu wa maundu maria akoretwo agitwikira na tondu ithe niwe watutwarire kuria kundu gwitagwo Mpeketo ni miaka ya tene riu ndie ndakinyira muno no ni ndekorire ngitwo Jomo macio mangi ndie ndakinyira muno na ni ngiuga no nginya ngiye na kamwana getagwo Uhuru ndigetha utongoria wiki atia uthi na mbere na kugacira aya ni wega muno mheshimiwa wa kuria Bahari Ward mwana wa Lamu County nikathondwa kwa Inooro TV no cakana kugicura ini utaregeithia Inooro TV ndende gwita regicira ni cukite muno horo wigi mafara kana maundu mangi tunahota kwariria muthenya wa muthi no hindi wengi nitoka agerera maundu mothe ndakena muno aya ni wega muno ni wikara mitambo-ini ya Inooro TV ni tuhurukere no kenwa kuraya ne ukorwa gicoka na mangi maingi